Thutha wa minista wa githomo Dr. Fred Matiang'i kurekereria maumirira ma kigeranio gia KCPE na KCSE ni atugirio ni wira wake mwega muno makiria tondu hari miaka mingi mwaka wa 2016 niguo igeranio ici itairwo. The responsibility with which we have worked before, where we mark exams, or sometimes we keep them for a month or two to negotiate and engage in all manner of monkey business. That will not happen again. No riu kiama kia rutani ni kio NAT ni kirutete ministry ya githomo mahitia. Kuringana na NAT, kigeranio giki ni kiagirire kurorwo ringi tondu gitiarorirwo na njira ya waragania. Mamwe ma maundu maria NAT irateta iguru riamo ni kire maugite ati kigeranio giki kiramakirwo na ihenya muno uguo gitiarorirwo kana kire na mahitia. Ithiite na mbere na kuga mathomo mothe marorirwo na njira imwe na nikio airitu marekire wega kuri anake. Kuringana na NAT, imwana nyingi icaguraga na kwenda mathomo ma science na mathabu gukira airitu aria nao macaguraga humanities. Uguo riria mathomo maya marorwo na njira imwe imwana ikoneka ta ciagwa ikihananio na airitu. Mathiite na mbere na kuga thutha wa kigeranio kurorwo ni gukoragwo na maabitha aria mageragira igeranio ici no rita riri gutinathi uguo. Ni moritie kuria arutwo makiria ma 300,000 aria maranyitire grade cia D gucoka na thi meguthie kumana na uhoro uyu marenda kigeranio giki kirorwo ringi. Umwe wa atongoria a ngwatanĩro ya CORD Raila Odinga ni anyitanĩire na NAT akiuga kigeranio giki gitiarorirwo na njĩra ya ũtheri. Makiria ya ũguo arenda aria manakuruhanio na ũici wa igeranio maikio ngono. Muthia wa ũhoro arenda kamĩtĩ ya mwanya ĩthondekwo nĩguo ĩthũrimio na kigeranio giki gĩa KCSE kĩarorirwo na aria maratumire arutwo magwe na gĩkĩro kĩnene ũũ moerwo makinya ma kĩwatho. We will make decisions. I've said before, some of them are going to be painful, but I assure you they will be made. We have to make them. No ona ndereti ni ugithiaga na mbere aria marekire igeranio ici cia KCPE na KCSE no guthie na mbere na githomo mathikiririe kana ni gukorwo na ugaruruku oro wothe.